mwe ona andu aria honoku iguaga maciarithanirio mundu agiciarithanio na roho mutheru agitwo mundu muhonoku ri mundu muhonoku ni ku graft roho mutheru iguru na gukuthi mundu nigu cio ni ng'ang'a wa Njoroge graftitwo na roho mutheru na Jesu Kristo na guku thi clearly na iguru ri ni ng'ang'a kana na iguru ri ni Jesu Kristo no na thi ni ng'ang'a muthingi kiria gituma ng'ang'a thie kanitha ri nigetha agaikara agicehagwo ni muhunjia wao ndakae guciara ndimu wanyita Wanyita? Yes. Are you getting the sense? Nikyo mundu aikaraga mutungatiri ni gupuruni na ndu muneneka nigetha na guciarithanitio kume kuma ciaro ndukae guikara na gukuthi gukiumaga thuna cia ndimu hindi ria wona mundu muhonoku aikara ukaigua ni anyua kimande ri ndari na huru abana nikakiria nikaruthari karaumire haha kana haciarithani haria ta mutungatiri aratungata agapuruni karauma riu kau ni kandimu gaciare ni kandimu gakaciarire no anyita hindi ria wona mundu muhonoku mwakira ukaigua kuruma funda ni gatimu ndaina uru no kandimu riu nake mundu kihindi ria igua ni giathie kuruga ri githiaga gapurunu na guku gutari guciarithanie no gima ukiagucera na andu agima ciara ikianyona ukahiuka hau njamaria-ini pa ukarugaruga maita meranga muno ugacoka ndui na uru abana ni karuthari karaumira thi wa haria hekire atia hapurunirwo atari aciarithanie riu rimwe ri gwijia ni ngigia na kamuri ndukaga kahuanga karuthari gakauma uguo na gakauma gatunda wanyita na kaundu kau ni kagiaga andu muno njugu na by the way on a very serious note hindi iria wahikania ri ni guciarithanio waciarithanio we na mutimia waku mutimia thi na guku iguru ungiaga kwirenga tumahuti tutu tukiria tumathari tutu turakura na guku thi wa hario njiarithanio ri twa office ni urikoraga ni waikara muthenya umwe wararanja na ndui na uru na mucie na ti mihitwa urauguku ona ti mucie waku urathukia mucie uri oho Inooro, shesheni hakuhe nawe.